Kiuma kigomano kia abunge, maseneta na magavana a Jubilee gĩa kwarĩrĩria mitaratara ya githurano gĩa gũcokerwo kia president gĩa tariki 26 mweri ũkĩte. Gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩteretire ciĩgiĩ ũrĩa Jubilee igatigĩrĩra niyahota githurano gĩkĩ hamwe na ũgarũrũku ũrĩa Jubilee ĩkwenda kuona mbere ya githurano. Akĩaria thutha wa gĩikaro gĩkĩ, mũnini wa Mutongoria wa bururi William Ruto nĩoigire atongoria othe arĩa mathurĩtwo na tigiti wa Jubilee no mũhaka methe ma-agent arĩa magakorwo ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura. The new matters that are arising on matters to do with which form was not filled properly, which form did not have a serial number, which one was not stamped as it should. We must be on top of this so that we avoid any loopholes and avoid mischief that we have seen that ended up nullifying a fairly won presidential election. Gukinyiria riu Jubilee ni yandikite maabitha 290 a guteithĩrĩria meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge. Ruto oigĩte atongoria arĩa othe athure kuma magavana nginyagia MCA nimegũthomithio ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kũgirĩrĩria mahĩtia marĩa matũmire gĩthurano gĩkanjwo. We are putting the honors on our leaders, from senators and governors and members of parliament, to identify agents that will be in a position to ensure that the whole election is properly managed, the right forms are filled, the right procedures are followed, and we avoid any gray areas that may result from the happenings in the election that is ahead of us. President nĩorĩtie abunge macenjie mawatho marĩa marabatarania gũtigĩrĩra gĩthurano kĩrĩ na ũigĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ rĩu Mutongoria wa bururi nĩacemanirie na atongoria kuma Gĩthii kũrĩa ateterithirie gĩthurano no mũhaka gĩkwo tariki 26. Mimi nawaomba tena, vile tulitembea pamoja tarehe 8 mwezi uliopita, tarehe 26 mwezi ujao, tuweze pia kutembea pamoja. Mnisaidie kwa hiyo kazi, tutafute ushindi ambao utatuwezesha kama Wakenya kusonga mbele, kulete utajiri, kulete amani, kulete uwiano na umoja kati ya wananchi na jamii tofauti za Kenya hii. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Mutongoria wa bururi na mũnini wake ni mathire kũmatha kura mwena wa Maĩ Mahiũ kũrĩa moririe aikari makeyumĩria na njĩra nene tariki 26. Mayangai nĩmukoimĩra. Mayangai nĩmukoimĩra. Nĩmukoimĩra. Wamesema sijui hawataki Safaricom, sijui hawataki nani, kumaanisha hawako tayari kwa uchaguzi, wanatuchezea shere, na hiyo tumesema hatutakubali. Tunakubaliana wenzangu? Tunakubaliana? Nyinyi mko tayari kwa uchaguzi au mko tayari? Handũ-inĩ ha Kimemia TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.